Wale wewe na musene ye na nie dena ba dena besa no ateke mundu macenjirie ko mundu macenjirie ona thirikari ni andikite andu ara matongoretie gwathwo ni atumia ao na aria riu atumia ao ni mararuta wira kumakira ati ni kuremwo ni irie no gucoka uguo ukirire keno riu urenge uguo ukioguo urengere flyover ukioguo uchoke uguo irie no riu kairia gaka soro ya Kiambu aige Kiambu aige Kiambu no athuri atatu Kiambu niguo makora kira no Kiambu County othuthuru au atiriri aria marahota kurora micie wega ni atumia niguo kura Kiambu County atumia nio marathukoma atumia nio mena indo atumia nio maratha micie yao na kuwa Murang'a aria moragia wea athire mwenao ora self na kuwa Murang'a niguo matongoretie riri aya moragia atumia ao meha mena gate menao mwenao mweha niki ora iserofi Murang'a riu niguo matongoretie kwa nyuthogonoi wito thogono iguo kuwe perfect menya ciaku toni ne kuhotanaga nako kou ni musene thogono gutire musene riu kaunti iria athuri matongoretie na kumenya musene na kwaria muno thogono kaunti iriku thogono iyo no hari eri thogono ika Nakuru County hagacoka gatuika atiriri o atumia acio uraigua ongro thuthuria wiho Kiambu County ngira niguo mara kuruga wathu gacenjania na ti othe menye ni marahuo to ni uthuthuria ndwende kaundu ekago he mundu wothe nio akimande muno atumia a Kiambu ni anyui ukira tungiringania na kaunti ile ingiri atumia a Kiambu County nio matongore taru hangio nita kungioya tu kaunti ile ingĩ taru tueta Mombatha tueta Turukana watiriri taru Turukana ri atumia aria anyui ri moya atumia riri moya atumia 100 wathie Turukana County ri hari atumia 100 ri anyui ni 100 ni umwe kou ni Turukana thie kuria mwena wa Meru County atumia 100 hari atumia 100 ni ana thie Nakuru County ni atatu atumia 100 ri Mirevi ni 3 thie Nyeri County umwe atumia 100 ri Murevi ni umwe thie Murang'a County hari atumia 100 ri Murevi kana Mirevi ni eri ndugamire thie Machakos County hari atumia 100 Murevi atiri thie Mathaine Kajiado County hari atumia 100 Murevi atandatu ni mokoka kidogo ni mokoka thie kukungi thie Kiambu County county number that one hari atumia 100 a Kiambu County Mirevi ni 87 hari atumia 100 no thuthuria ne de ndororwo ringi atumia 13 no mataranyi thuthuria ne ratucambiria atumia Kiambu gutihana uguo thuthuria ne ucenjio no thuthuria cio ndukoragwo urite muno na uma ndugiti ona ngo we na uma ni wona ugiingira matatu ya andu 14 thaa ici tuge ena atumia 8 na marora ne thaa ici au maikarite dereva moria ni unyuaga ni ukuigua 5 mauga muno Samina konako moria tono makuite mwena mundu gwitwo Peter ya ngoigua atiriri kona mbeca thiini wa kenga no na mucere niguo aratongoria naguo
hado hohe muthikiriria mbeca ukembe hene mbeca njoke njuge na mucene njuge kira giturehire ni ona ngeithi nyugeitie muthikiriria ndi ndamugeithia akire mucene abo mwirire mbeca na nikio ndauga wewe na mucene ni na ni ndi na mbeca mucene wakunya noreke muthikiriria mbeca kuri kinyete ndugo hagacoka hakoneka atiriri abotige hanini wewe tangota kidogo mucene ucokete kuri athuri aborere nona thaa ici tweci akiambu ni iyo raithiria ri twecio riu no aigua riu athuri nao tau nona riu ni handu hanjoke nginderia uhe uhoro ri mucene ucokete mwena uriku na mucene ri ukoragwo ni ta murimu tondu ungiaga ninge kwaria ri ukaigua ninge no igua kurio ni mutwe ungiaga kwaria athuri ni ithu tucoke mucene ni thera no ni ndaugire horo wa mucene ni ndikaheana mucene ndoneke ureka ni ndaikaraga uguo mundu bara mange bathie na mbere uria meguthie no ni mucene ni akayakwa na hana to chairman ndigituika ni ndathukia bururi mugima ni undu wa mucene totare uri ni ngateithia mundu na ngaki ngakira na ngakira ugateithia mundu na ndeto icio igakira hau igakinya hau Tiazi tone ndateithia mundu ri ndinde nyanikite ona gutiagiriire tenda wema nenda zako tangu mucerire mbutheri tondu agietwo ni mbia kahinda kanene muno yarake mwandirira nada to cia mecene to atia tikwaragia ofio especially rikata riako kwanza ni gukurire ona andu acio marajia kuga ati atumia akiambu angamuraga mageka ati wona mamenya ari matikire matige utira makianirire ate kiambure kuri arevi no nginya tirio kira andu guku yaniriire guku wamenya undu ri ndukire naguo matireke truthful ahorane na mang'amu na johi no matige utira make andu gutucambiria atumia kenua guku taru akwo atumia ri othe makiumete na guku kiambu ugo ni kuga ni arevi ithe tiguo ndirarigwo na gutire mundu murevi ono mwe hau maratukuga atia ne kuga tumia ngune manyuaga gutakire guo nginya waterengai ona ki gutakire mundu nginya matangwa ai nginya koibeki wa koibeki ugarigwo niki marari uhoro wake utie murevi mundu ni aragi uhoro wa ake atige na ake abu hau ne wacira wana igo gakira caria kura ogo ni tawajire uberege ugakira maundu make ogo ni ta mundu ta ogwetwo butheri tondu mwirire ni mundu mandito nginya njari ikwario we nyumba yaku ri ha gwitite ta murata nda murata nyumba yake hana atiriri nona nyumba kare maikaraga mbere ni gatuka no thutha hena nyumba riu haria maikaraga no he kamurango athite nyumba iriku riu beari cienjaga ndwini ya ndoro cienjaga gatiri cikenjaga ruthingo haria thi cigathondeka karimu cigathie nyumba kai cimite nduka na riu ria ciikaga ri yathie nyumba ndwini guthie nginya nduka-ini tohe kamurango na nduka umbure murata ni igathie karia mutu ekaria cukari ekaria nginya macani ni imwe ne mbea nyingi cikanywa nginya iria ona ititiko mwanangira na akiageretie kuhurana cia karemwo na karemwo bewe ngire tondu cinzanze na guku kwina guku busheri-ini cigatheca irima riu mwena uyu ungi bea kathi na busheri-ini igacoka bea no ri ni bea ici bea ni kindu kuru muno cie matharau moru muno na no cianike njaga ya mundu cikaingira kwa butheri ri cikauma na nguo iria cingihota gukua andu makiria haha busheri-ini ri igoka bia hitukite ikaria ikaiga hau uguo let us go back bea no ikue shati aca bea no ikue vesti aca bea no ikue mufuto okiria kuhota nikio gukua no riu yakira uguo ri kiria kuhota eto no ikue ngasibu egakua ngasibu egatwara nie njoe ne ngasibu no raheana uhoro ni na nie njoe ndi wae no raheana uhoro we wikaraga thogonoi nie ni njoe bea kagugucia ngasibu maeni yagucia ngasibu ri egatwara nginya mbuceri-ini kamokaga ugetagwo kuhutukira ekauga ngasibu na akua ngasibu theri cia riri cia mundu gwitwo butheri cirathie na cia mundu rume cirathie na cia mutumia tondu irona riri no menya ngasibu ri ngasibu no ri cikona tiriri gutire ngofie ngasibu ya mutumia na ya muthuri riu yakua ngasibu yau egakua ngasibu yau ya butheri
Ndiye kaenda gutwarira thomboro haria Namenya haria buceri-ini tondu arika thomboro uria ngacigo yake koragwo ihana niciathirire ciake ngacigo ya thomboro ekoya kona be kona itware na kuria nita gutumira tumo eiye no cikamugia mitego mberathi ni ciamenyire ndawa ndingiria itiraigua ndamwira atiriri mundu gwitwo Mbuthe ugutoro thiaga hathara ni itarurie macani ni itarurie ire cukari mbea ni mutune na ni utumorirwo ni ciega ciga iguthukangia kuu nduka-ini cigacoka ningi ikaingira nyumba migate ya kwendia arabu ona matigakoma makometwo kaigua mbia yahitoka kuu maindo-ini kuu kaguithia indo riu ndamwira atiri haha ri ona ndugatinde ukimaka nyau ri nyau ni arehete nyau nyau yatwarithirio ni mbia ithatu taigua ihatite kiura mami na ne nyau tage nyina nayo timusane uratuhe aca njugira ni ndiraria maundu matari na njira maundu mende ni ngoguragia kana wina mbia aca eni o wina mbia rĩu nyau ikiremwo akigeria ndawa akigeria mitego yuka irugite mutego iguru haya ndera Mbutheri reke ngwire muthuri mugi ni mugi na nie maundu maria njui tondu ona miaka iyo ningi ndina experience to nginya tuike na mitego kana ndawa ya mbia na wina ndunjuria uria ngwika professor guti undu uto akiri ndaninire mbia kuria kwa mucina kiumiste inaitoka ningia ngone neni gutire kindu kiuru mbea kwanja ciendete kwa gitonga kundu citarahuta irio cioire kuu ngamenya riu haha Mbutheri ndagathinika ringi na ndiramurihio na teni ndikumurihia ugi wako kumuteithia ngari kana riri tumakinya twa mbia tukorwo tuhana rurimi rwa mundu kahuthu piu koguo Mbutheri ha nduka-ini ri uyu ukagethegethete kai yaingira kuria uguo haya raingirira ri o hindi yaingira ri hakorwo tukinya twayo ri turange kindu kihiu na kirugio tukuiga no na thabai uwi njegeni gathi karangari ithe nduheaga ni hatho cio kahea biu tware hatho uguo tware thabai njegeni uguo goka ri karanga uguo gatingicoka hau ringi no kugaruruka no kamwira kagarurukite uguo ri karima kau nyambe ndikahinge na hindi iyo kabea gaka ri mbe no to ciokire cire igiri it's a couple husband and wife the husband they are married the husband yaga igiri na nene ngwece ira celebrate oiki wao kindu wiki wa kindu miaka 3 riu ira celebrate kuma ria mahikanirie ni mbea nene biu cia kwigwitwo cucu ni riu mbea ici ri the husband no gutongoretie aingira akora haria hetu njegeni yathiururuka tondu ndamenya guthie naku nake waifuoka aranga njegeni hindi ni ndicetete na riri na mbaki tondu uria irorura no irahihia na hinya ihihia mbaki na maniuru mbea ni kuguruka igurukaga he mbea ndagurukitie that was 1946 tondu he mbaki muthemba mbaki ya Maathai tiyo ya Ikamba mbaki iria njega piu ni ya Maathai nio hiyo mwaki utokaga ruo totia ndarekia mbaki mbea ciaguruka ciathiruka atia ciathii kou tondu riria mbea icio cikauma hau mbeo ndigacoka kou ringi ni kumaka ndirenda ya mbea ikarange hau iteceke ikara Jehanamu kahinda kaigana ona Jehanamu ya mbaki na thabai in fact
Riria kauma kou egatwara ndumiriri era mbeire ingi mutikana coke kwa Mbutheri wenda gukukia na ihenya kou niguo Shaitani aikaraga riu Mbutheri makonanagia uria Shaitani ndio no ciguaga gukehithio riu ni nguhingite karima karia mbeci ikugereire nigu kahingite we stand by we na bakenda itereria papa be athiururuka no one husband day husband day na ke wife Now. Dara Mbutheri okawe onere. Ndukaruge ati ndumenya gora indo si gatagwo. Mbutheri ogama hau erorera. Athikiria. Itirathiururuka. Cirathiuruka ta mbira. Bibi na bwana. Riu ndenda itware ndumiriri cigiathimuraga kwathimura mbia ndetura ta mundu hatio ndeathimuraga ciraberereka hau thaba iguru so ni riu ikura ithi naku ndongerera mbaki ina wirekie ndumiriri wega ndongerera mbaki doze ciamba ciathi washroom o hau iru Now. Ana nisiathie washroom. Siathie washroom hau. Kwaria ringi. Now. Now. Riu ndenda ciume citware ndumiriri mwanya ciamba ciathie washroom oria kirikaniro kiandikitwo reke ndumiriri niyo ihunje kundu guothe thiothe handu ya ruma nacio ciume cithi tware ndumiriri hindi ya ruma ciuge kou mutikana coke ringi ni oria tuonete githie gucomora kabati uguo ri niguo ciume haria gucihingeire ndunguhingire na kabati camba ciona mateso ya Jehannam riu kou ciku ni nyati house uria gwakoragwo kuhana githi gucomora kabati uguo kugambia kabati nigetha ciuma itware ndumiriri ati kou gutikana cokwo kaniruka ngathiti gaka Thogoni Express Thogoni Express wathio atia ndauga ni ngukihuria mathabu mana ihenya uri muthikiriria ndathi haha mbere ni muthikiriria ndauga atiriri mbea guthie washroom ri na muthikiriria amenye ora bururi wikarite ri niki ngikoro hiki na bata itho ti muthikira amenye ora bururi hana amenye wira waku ni urikiti wira akwa ni rende ona Mbutheri no aruta kabati kare na ni ndatho riu ndatiga ndathondeka maundu ma thuguno njuke ru thondeka maki na muthikiria handu hothe aruma ndaigira ngathiti ha mbere andikitwo ta wega ona mwambura tambiti ngwive vinya
nyita ngui ikiruga mwaki nditigirite o ngai no ciro muviu umenire pua Kirinyaga ri Ogithoma Sroko 104 Cap 9 arauga no guthina mbere na wira ona mamuhahura kerahurirwo aguthitwo thungurie ni ani gutheka uratheka mikora hahuriirwo ku andu aragiria andu arauga atia ucio mikora ni kunyitwo ona mwambura tambiti kweve vinya ndikagwagwa tangite kiruga mwaki ndikagwagwa wira no nginya nduteni kaune Kirinyaga marahurire women rep no gwe ni uru tabe tigena Kirinyaga very fast agithi haria hangi wega haria thutha ngathiti yo ya Thugu Next wathio atia andu cio mandika ngathiti wega muno ni mataragiria yandikitwo mundu no ngimuona etiete guku no kuhiuka tene muthuri nena ciana igiri ati thina naguo ecirie muno cio ni ubuthe mutheri no cio arakara no wa nguku ke wa nguku arenda tuihurie ciana athuri maihurie ciana rugaruga ciana igire niki ciana igire arauga ciana igire ri ciana igire ni pudding Riu ciana hasa ni ithano guthina iguru igire no pudding kamuira irio ciakamira ciana ciukite igire no ngimuona mude tiete gukwatire mundurume na tithina naguo ni ko ina thina ni undu ungi na ciana atumia maihoire guku ndatigukura utani ndu ni kimweheria horo cio urarakaria no anguku no ndathie ngathiti hagatagati Salamu za Yesu amina salamu za Yesu amina salamu za Yesu amina Dr. William Muri ucera Tongoreni nirathire kwa Yesu ira Yesu ya Tongoreni ri ndanauma ndanauma tondu ndanauma ndoi Dr. William Muri wake ni Jesu ri abe leo ira guothe na kubungo makore gwika salamu za Yesu amina salamu za Yesu amina leo nario the na doctor ri maruga amina no matiramya kura thauti irauma tondu ri nyumba gwake na gakero arugagira nyumba riu andu makiaririo ni atongoria bururi ri makiuga ke mugambo salamu za Yesu makauga amina ngira William mundu wothe urari ku